Oyamo uria ni Mwikuirwo munene wa njuragano ya murutwo wa University ya Rongo Sharon Otieno akinyira igoti-ini ria Homabay umuthi rungu rwa ugitiri muhiu wa maobitha a borithi. Na thutha wa gukinyio mbere ya mucirithania Lester Simiyu, mawakiri mwena wa thitango mendekithia thie na mbere kuhingirwo kahinda-ini ga thikũ ingĩ 10 niguo uthondeka gacira guthuthuria guthie na mbere gutafanio. Your Honor, I still insist because my time is up. Humbly, this is a matter of great public interest. Everybody wants to see justice done. We are kindly requesting to allow us to come before you, possibly on Monday. Dori oreganirwo naguo ni mawakiri ake makiuga akoretwo hingiirwo kwa ihinda iraya na uguo ndagirwo ni guthie na mbere guikara rumande na ho mwena wa thitango rari na ihinda riganu ria gwika uthuthuria kuonania mategirwo ni kuga Oyamo athie na mbere kuhingirwo. Your on that particular day, I remember you having asked the then investigating officer, Mr. Hassan, who is here in court, as to the time he requires to finalize and bring the charges. And he said 3 hours. He's here in court. He said 3 hours. You know, we don't know what transpired between then and now that the prosecution now wants 10 days. No mucirithania Lester Simiyu atuithania ndeto ino yothe kuria thanire Oyamo ahingirwo nginyagia muthenya wa rucio riria agathie gweteka thitango cia njuragano. Ideni ruma wakiria Mwikuirwo yo ni marekereirie matata makiuga ni akoretwo akihinyiririo na njira imwe kana iria ingi makiana muhiano wa kiumia kihituku kuria twarirwo ceceni-ini ya borithi ya Oyugis wikirwo thuthuria wa DNA hatari kurumira mutaratara uria wagiriire makenda heo gitio giake kuona no Mwikuirwo nginyagia thuthuria urikirire. They don't need him to download all those things they want to. They don't need him to process the DNA results which they have legally taken from the suspect. Your Honor, what the prosecution is doing, they are merely dragging Your Honor into their investigations. Uthuthuria baraginyo ni wambiketwo ni honge cia uthuthuria guku bururi-ini itemi ria gukurana ni kigiathire na mbere na muoroto wa gikota giki gutafanio kuri andu maigano na marikitie guikio ngono. Mwiri wa murutwo uyu uria urari murito wonekanire utetwo mutito-ini wa Kodera mwena wa Oyugis thiini wa kaunti ya Homabay kuri uthuthuria wa postmortem uria uratafanirio kiumia kihituku wonanirie akuire thutha wa kura muno kumana na nguraro cia tuhiu.